Diocese ya Nyahururu nĩyo ĩiyũkĩtie ũhotani wa macindano ma nyĩmbo cia kwaya mwaka ũyũ wa itĩna rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, kũrĩa aini na arĩa maramatongoragia maugĩte ĩrarĩ thabarĩ nditũ ya kwĩima na kwĩnyerekia nĩguo mahote kũhunjia kũhĩtũkĩra ũini. Nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa twakinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kwĩhinyanĩrĩria kũingĩ, amwe ũkararaga nginya kanitha mũkĩina. Ithuĩ tũgũthiĩ o na mbere na kwĩharĩria, tũtigũkoma. Koguo acio angĩ magoka o namba 3 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na acio angĩ moke namba igĩrĩ, tondũ ithuĩ no tũgũthiĩ kũmenyerera na tũtigũtiga gwĩka practice. Thĩinĩ wa macindano ma IDMC marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twatuĩka namba 2, no ti kuga titinahotana, tũrĩ andũ ahotanu, no harĩa namba 1 yoywo nĩ andũ a Nyahururu, na no tũramera atĩ mwaka ũkĩte gĩkombe no gitũ o ta ũrĩa twĩrĩga gũkorwo nakĩo. Nĩ tũrakĩgĩra matũigĩre hanini twambe tũhũmũke. Ĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, kama mende hatukwishi kama kupe hatukufi. Mwena-inĩ wake Batĩrĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire parish ya Mũkarara kaunti-inĩ ya Murang'a akiuga gĩtũmi gĩa kũrehe macindano maya nĩ kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha, kuona nyĩmbo nĩ icanjamũraga na igacokanĩrĩria. Macindano ma ũmũthĩ to kũrora namba cia arĩa mekĩte wega mũno, no nĩ kũrora ũrĩa andũ mangĩtuĩka amwe thĩinĩ wa mũgambo ũmwe na injiri ĩmwe thĩinĩ wa Ngai ũmwe, na njĩra ĩyo no yoneke wega na njĩra ya ũini. Na kũu nokuo nginya ona mĩciĩ ĩkiumaga, mĩciĩ mĩega na kanitha njega, tondũ ũtangĩgĩa mĩciĩ mĩega gũtingĩkĩgĩa kanitha njega. Mwena-inĩ wake Chaplain wa kwaya Diocese ya Nyahururu akiuga rwĩmbo nĩ thabuni wa gũthuthĩra na gũcanjamũra ngoro na kũrikĩria meciria rĩrĩa kwahiũha. O mũndũ o mũndũ nĩ arĩ maũndũ marĩa ekaga o mũthenya o mũthenya, na nĩ agĩaga na mĩnoga na akagĩa na stress, agakorwo akuanĩtie maũndũ maingĩ make, ma community, ma mũciĩ, na rĩrĩa oka tuoka hamwe kũina rĩ, kũina nĩ njĩra ĩmwe ya recreation, kũrekereria maũndũ macio, meciria macio maingĩ, na nĩgetha ngoro ĩgĩe na thayũ, meciria mahorere, tondũ tugaga atĩ rwĩmbo nĩ thabuni wa ngoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.